agiko ni hindi wakorwo kinyitania na ithu turi guku mwena wa Naivasha tukendea kwaria maingi megi uhoro wi wa ornamental birds na tuona ornamental birds twaria nginya uhoro wigi thamaki ng'ombe mburi na wi urithania wa indo nyingi ci hamwe ciothe ciotete kurithirio thiini wa mugunda uyu na ni njui andu aingi kiuria kiria ureyuria hihi mugunda mwenyewe ri uigana atĩa tondu ndiona hindi Joyce urakihe ng'ombe ciaku tuirio uguko haha tukirora mugunda waku turauga mugunda uyu tondu andu makihota gwiciria ni maika na maika turaririria mugunda uyu uigana atĩa mugunda uyu wakwa wothe ni mugunda wa ika 2 no handu haria ndirarutira urimi uyu wakwa gwiciria kimiti ona hatikinyite 3 quarter. Hihi ni mithemba iriku iguku wakinya ni nyoni ici cietagwo ornamental birds? Ni hotete kurithia nguku etagwo silk bantam, nguku iyo ya white urona hau, na ngahota gukorwo ndina nguku etagwo pheasant ni nyoni, ndina ingi etagwo guinea fowl kana nganga, ndina brahma, ndina vulturine, ndina ndutura ciho thaka muno icio urona ikiamba gucitagwo Indian fantail pigeons, ndina bata etagwo turkey tumitaga high bird, ndina Polish nguku iyo urona ina wigi uguo andu aingi ni njui matimamiona, ndina nguku etagwo kuchi kanua kayo gakoragwo kahana parrot. Guku gwakinya guturikia matumbi mukorwo mukihuthira njira iriku? Nguku iria ndina cio cia kawaida ndina nguku cia kienyeji pure iria cindeithagia kuruta wira wa gukomereria matumbi ma nyoni ici itari na cost, koguo ona mundu utari na thitima ni ekuhota guturikia njui cia nyoni ici ni tondu riria nyoni ici ciarekia ekunengera matumbi mau make nguku cia kawaida igaturikia. Thogora wa nguku icio umaga kuma 12,000 guthie nginya 70,000. Ni twambaga kuhe mundu training, wona twakuhe training tugacoka tugakwenderia mbegu, ugacoka ugathie gutheremia mbegu ciaku. Koguo we ugitheremia mbegu ciaku ni tugukorwo tukuonetie uria uguturikithania. Uhoro wa guka kwirorera andu me ikundi turihagia ciringi 500 o he mundu, na uhoro wa guka guthoma training ni ikoragwo na bei tofauti tondu taru ungiuka guthoma uhoro wa nyoni turihagia 3,500 o mundu, na uhoro wa makunu na thamaki turihagia 5,000 na ugakua nuti ugathie nacio nigetha ukahota kwambiriria uhoro waku wa thamaki. Ciana cia thukuru twambiririe na taru ici ciguku ni tumatekagirira tukamahingurira mirango na tukamarihia o kindu kinini nigetha tukahota kuma motivate, na cio ciana iria itari no hoti no tucihingurire mirango ona cio ni ciukaga na igathoma hatari marihi. Ni undu andu aria mekuraihu ni turi Facebook page ira tu communicate nayo uhoro wa wira witu tumitaga Charles Farm. Wathie thiini wa Facebook ni ukumiona ni ikoragwo igiteithania na njira imwe kana iria ingi tondu taru okorwo ni uhoro wa thungura ni tumiendagia i nyama na ni twendagia mathugumo na ni twendagia thumu wa thungura. Angikorwo ndukwendia thumu ucio ni tuoyaga tugaita mugunda na tugacoka tukagetha matharu maria tuguka ningi kuhe nguku citu, naguo thumu uria wa nguku onaguo tukoya tugatwara mugunda. Koguo indo icio cigakorwo o kindu ni kirateithia kiria kingi. Okorwo ni ng'ombe ni iraria rusani, naguo rusani ruria tuikiirie thumu wa ng'ombe na wa nguku. Undu ria ingienda kwira gavana witu ni tukoretwo tugiteithika muno na uhoro wa urimi uria atureheire, na riu ningi undu uria tungienda atuteithie muno ihinda-ini ta riri ni tondu ni turona ta mbeu njithi ni renda muno guthoma uhoro wa urimi, na especially urimi uyu ngwirire uretwo wa new technology. Koguo no twende atuteithiririe muno ta ithuĩ turenda guthomithia andu ethi nigetha makorwo makikinyirirwo ni uhoro uyu na njira nene. Mwiroreri wothe uranyona handu ingienda kumutara ndimwire ati ni kuri na urimi ungi thengia wa mboga na waru, urimi utari na cost nene na urimi utarenda maundu maingi ungihota kurima uri o hau muci uhoreire, na koguo no wega twirutire tumenye maundu maingi na tuceracere tondu waceracera no uriona kaundu kangi keru ukagia na idea ingi njeru. Koguo waigua handu harerwo ta haha hararithio thamaki ni wega uke wirorere nawe wone ugie na idea. Yuka ni mukoragwo na njui iria mukoragwo murerete twi tucui na mundu no akue athie akererere gwake? Ni tukoragwo na njui iria tukoragwo tuturikithitie na tukarera, na njui icio ni tuciendagia na twendagia cia njui cia mweri umwe, na tutanakinya hau ha njui cia mweri umwe ri ni tukoragwo na njira iria tureraga njui citu nayo ni tondu kwi mundu ungiuga atiriri no nyende nyoni yakwa ni irarekia na gwakwa gutiri thitima, na tuhuthagira nyungu cieho nyungu ici ciha nicio ndirakuonia nicio tureithagia nacio njui. Nyungu icio tugekira makara metagwo briquettes, makara mau matire carbon, na koguo nyungu iyo igakorwo ina urugari muingi muno ona mundu utari na thitima akahota kurithia njui ciake na njira ya nyungu iyo. Na nyungu iyo hihi thogora wayo ikinyagia mbeca cigana? Nyungu iyo tumiendagia na ciringi 700
na makara ma briquette tukendia na ciringi 1,600 niguo koguo na briquette ino mundu ni eguthie na mehote kumihuthira briquette ino ni tugukwenderia no thio mihuthire uhuthire hamwe na nyungu iyo na nigetha ikorwo iguteithĩtie ona we utai na thitima na ona we wina thitima ikorwo ikurengeire cost ya thitima. That's good. Na ni undu wa cukuru iria ciothe cigukite na ni undu wa ari othe megukite ni ngatho cia mwanya muno na magicoka cukuru uthio mere congratulations maendelee guthio ithoma na arimu ari othe twagicamania nao ona oni ndakena ni wira mwega uria mararuta na mungirora thimu ona ni gukinyita mugambo wa murimi ugeni guko kwanyu niguo no tana thie kimiti ha hena njogo ndathie kugite ureherwo dadi ege kiaira kianjia guikia matekete ni yo uri gitiko hurira mucii njogo eno ni njogo na ni nditu muno na ni rona ngia ni rutite kiria ena mufuto na njogo eno ndina kuheo thiuthie niguo njogo enda kuheo thiugarure nguku ciaku niguo nigetha cigie na weight gakorwo ciguku cikorwo cikiigano inya nginya githuri cina kinya githuri kiu yes ugithinjira mundu imwe ri igakorwo tari kilo 5 that is good riu ino itagwo atia itagwo Braham wira neno muturigitheirio guku congratulations na mukinyirio hau kei ni undu wa mathaturu murekererie na nie nyende na wira mwega na mungirora thimu bas we twiro turathi nawe na kimugutho giki umenya ni ndikiraga sadi ngikiugia ati tiga njokie ngatho we twakorwo turi ona we kuma riria twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twirigano maundu maria twathoma guku Charles Farm ngwicirio na nduri wa mona kuma riria we wambiririo rimi waku ndikuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njetagwo kimiti wa gitau tabarira ni iria wendete tabarira hotani mugambo wa murimi kuma guku Naivasha kwa ri Kinyanjui tuganire hamwe twaririe riu guku ndatigwo ndiri muthe na ndi mwirie ngumubundithia karwimbo kau ndikuriganirwo ndiko gaka na riu aria mgoinira ni aria matafundithagia ciana ciao guthie migunda-ini nika Joyce wa mama karia ararutire kero ciugo ni ciora ikinya ndio ndiraririkana bogethie mwana waku agakuria kiria no ekuria mirio ni amwiri kau ni kega kamatega rucio sade mugathi murute matega nako ni uguo ngukuri weno ni ndada kiora